Ũgũrũki ũrĩa ndĩraigua wĩ gũkũ rĩ, nĩ kũgimaria atumia. Ndiũĩ kana nĩ mũiguĩte ũhoro ũcio. Ũnyui wa njohi ũrĩa iretwo mĩratina na gũthiĩ ciama. Maũndũ macio matirakoretwo mekuo na nĩ mambĩrĩirie gũcoka. Kwĩna morutani mahĩtanu macokete gũkũ Kenya, na ti Kenya tu, gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ. Nĩ ndonete kwanja rũrĩrĩ rwa kabiri nĩ rũrakũmĩte mũno ũhoro wa gũcokia marua ma airĩtu na atumia, na marokĩrĩrwo mũno, marauga nginya andũ nĩ mathomire. Na ithuĩ Gĩkũyũ nĩ kĩonekaga ta kĩ mbere mũno. Ĩ, nĩ gũkoretwo na maũndũ mau ma gũgĩtuĩka atĩ o mũndũ auma, o mũndũ ena ũgũrũki wa mũthemba wake, tondũ korwo nĩ ũndũ wĩkagwo ũmwe ũnyitanĩirwo rĩ, no wĩiguĩke. Ũhoro wa ciama ũkĩrĩ mwega na athuri nĩ magĩthiaga ciama, no rĩu ũkaigua Jeff mwĩtĩkie wake, Ciro wĩtĩkio wake wa Karura, no nĩ ũhoro wa kĩeha mũno tũngĩtuĩka atĩ kwa ihinda rĩrĩ, mĩaka ya 2025, no tũcokie maũndũ marĩa mekagwo hĩndĩ ya ndemi na mathathi. Akwĩra atĩrĩrĩ, na kĩũndũ kĩu gĩkuo na kĩrekwo nĩ andũ ũtangĩtĩkia, na andũ aingĩ arĩa magũthĩna, na andũ aingĩ arĩa mekuona mathĩna biũ mete andũ acio mareka iũndũ icio. Ĩĩ. Tindai wega, gĩai na mũthenya mwega. Ceceni hakuhĩ nawe.